Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie na tũmanĩrie thĩinĩ wa kiugo gĩake tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũhoro ũyũ wa ciana cia Ngai na maũndũ ma ũteti. Nĩ wega tũkaroraga maũndũ ma ũteti tondũ twĩ kahinda emotions ci igũrũ mũno, andũ nĩ mambĩrĩria gũthura mĩena yao. Haha nĩho ũkoraga kinya andũ a nyũmba ĩmwe nĩ marahĩngĩcana nĩ ũndũ wa politics, tondũ politics nĩ generataga emotion nyingĩ mũno. Nĩ wega twĩyũrie tũhana ta ciana cia Ngai twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa? Tũhana ta andũ a mwathani twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka atĩa? Reke njuge ti mahinda maingĩ hihi Ngai akoragwo akĩ-expect tũrũgame nake na tũrũgame na mana kĩhoto ya kiugo gĩake ta mahinda ta maya tũrathiĩ, tondũ nĩ mahinda makoragwo na mogwati maingĩ mũno, nĩ mahinda makoragwo na rũmena na mĩario mĩthũku na meciria mathũku, emotions, andũ matirenda gũthikĩrĩria kĩndũ gĩtagwo common sense. Mũndũ aya study yake kana nĩ njega kana nĩ njũru, na ndĩrenda kuga yaku nĩ njega kana nĩ njũru, it is okay, nĩ kũringana ũrĩa ũhete. Mũndũ ndangĩenda kwĩrwo ũndũ, arũgamaga enyitĩtie. No tũhana ta ciana cia Ngai twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa? Na nĩkĩo tũrarora topic ĩno ya ũteti na ciana cia Ngai, nĩgetha tũtikanakinye handũ tũkorwo nĩ twaingĩrire maũndũ-inĩ ma ũteti nĩ twariganĩirwo nĩ Ngai kana nĩ twatiganire na Ngai, tondũ ũririkane ũteti nĩ ũgũkinya mũico no Ngai nĩ tũkamũbatara. Ngai nĩ tũkamũbatara 5 years from now, 10 years from now, 50 years from now. Na nĩ wega matunda marĩa tũrahanda kana maũndũ marĩa tũreka mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo twĩna Ngai arĩ mĩri-inĩ kana Ngai hamwe na ithuĩ. Tũtikaneke maũndũ tũcoke tũrealize twĩkire tũrĩ aika no Ngai ndarĩ hamwe na ithuĩ. Reke ngwĩre maandĩko nĩ maratwĩra no twagĩrĩirwo nĩ kwenda Ngai na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ me mothe na mĩoyo itũ yothe na hinya witũ wĩ wothe. Rĩu na emotions icio ũraigua cia candidate waku, my brother, my sister, Ngai nĩ arakwĩra ũci-submit mũtharaba-inĩ, tondũ no nginya wende Ngai na ngoro na emotion ciaku ciothe. Ngai agĩrogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, Ngai ũmũthĩ no aroria atĩrĩrĩ, no ũkũrũgama mwanya-inĩ kana no ũkũrũgama hamwe nake. Ndĩraririkana ũhoro wa Shadrach, Meshach na Abednego, acio nĩ ũmoĩ me kũrĩa Babuloni, rĩrĩa Nebukadneza athondekire mũhianano mũnene mũno wa thahabu, agĩcoka akĩruta watho no nginya andũ othe moke haha mainamĩrĩre mũhianano ũyũ maũhoe. No reke ngwĩre andũ aya tondũ nĩ moĩ Ngai wao na nĩ moĩ mwĩto ũrĩa metĩtwo naguo, nĩ maigĩrĩirwo tũtingĩka ũndũ ũngĩka atĩa, ũndũ ũngĩnyararithia Ngai witũ, tũtingĩka ũndũ ũtangĩgocithia Ngai witũ. Na reke njuge mahinda ta maya tũrahĩtũkĩra kana mahinda marĩa mĩhianano yarĩicwo, macio nĩmo makoragwo me mabata mũno nĩgetha tũmenye kana kũmenyekane nũ ũngĩrũgama na Ngai, nũ ũngĩrũgama na Ngai. Mahinda maya mangĩ rĩrĩa maũndũ me sawa, andũ no mende Ngai no mathiĩ kanitha-inĩ no marie cia mwathani, no gwakinya mahinda ta maya nĩmo makoragwo me so important, makuonithania nũ thĩinĩ wa ngoro yake, thĩinĩ wa meciria make, thĩinĩ wa hinya wake nĩ ararũgama na Ngai. Nĩ kũrĩ mĩhianano mĩingĩ mũno, allow me to say that, ĩgũkorwo ĩkĩambarario kĩhĩnda-inĩ gĩkĩ gĩa siasa. Nĩ kũrĩ na mĩhianano ya ũkabira harĩa ũgũthũra mũndũ kana warie ũru wa mũndũ nĩ ũndũ wa tribe yake kana nĩ ũndũ wa propaganda iria igũkorwo ikĩrehwo and they are not true. Na nĩ tuonete maũndũ macio thĩinĩ wa social media, mũndũ arerwo nĩ araugire ũndũ kana hihi nĩ aratakire decision na but it is not a lie. Rĩu we nawe wĩ hau ũkarakara kana hihi ũkambĩrĩria kugĩrĩrio karigwo nĩ atĩa. Nĩ wega no matter what happens, mũrũgamo witũ ukorwo wĩ mũrũgamo wa Ngai na to make sure atĩ nĩ tũreka maũndũ marĩa mangĩteithia Ngai irrespective of what happens. Ũhoro wa ndeto cia mũhuhu kana ndĩciĩte cia mũhaĩ, ũhoro wa kũhakana gĩko, mĩario mĩũru, ũhana ta mũndũ wa Ngai, my brother na my sister, no nyende gũkũhoya na request ndũgetĩkĩre gũthahio nĩ maũndũ ta macio. Ririkana siasa nĩ igũthira na no gũgakinya kahinda you still not need God to fight for you. Rĩrĩa Shadrach, Meshach na Abednego marũgamire na Ngai makiuga tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũhoya mĩhianano ya ũkabira, tũtikũhoya mĩhianano ya rũmena na gũthũra andũ without any reason, tũtikũhoya mĩhianano ya mĩario mĩũru na kũmenereria andũ without any reason, tũtikũreka wanasiasa moke matũcembe. Rĩrĩa marũgamire makiuga these are our brothers and our sisters, tũkũrũgama nao irrespective of what the politicians want. Reke
ngwire Ngai ni arugamire hamwe nao. And this is the time, gaka niko kahinda. Emotions cia politics. Ukaria, mukahitania hii na andu anyu, mukahitania na arata aku to ni marugama mwena uyu na ni warugama mwena uyu. It is not worth it. Leke ngwire, after all this, no kanidi Ngai akuruirire. Ni ukanidi Ngai akuruirire thiini wa family yaku. Ni ukanidi Ngai akuruirire maundu mangigathuka bururi-ini thiini wa biashara ciaku. Ukimatha wira, ririkana all those economic decisions as you makuri matua maria tugutua. Ni wega turugame na Ngai, nake Ngai ni akarugama hamwe na ithuĩ. Ndĩraririkana ũhoro wa maandĩko marĩa methũire ibuku rĩa Isaia ithathatũ mũraini wa kanana, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩigua mũgambo wa Mwathani ũkĩũria atĩrĩ, nũũ ngũtũma na nũũ ũgũthiĩ handũ haitũ? Na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ haha ndũma. Mwathani no aroria mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa andũ matake sides rĩ, niĩ ndĩ wa mwena ũyũ, niĩ ndĩ wa mwena ũyũ, arĩa nĩ opponent yaitũ, no twarie ũrĩa wothe tũngĩaria nĩgetha kana no tũmahake gĩko kĩrĩa gĩothe tũngĩhota, tũngĩka ũndũ wothe ũrĩa tũngĩhota gwĩka nĩgetha macindano no tũwĩke. Ngai no aroria kĩũria kĩu, nũũ ngũtũma, nũũ kũrũgama na ithuĩ, nũũ kwaria on our behalf. Reke ngwĩre, no Ngai no ende ũtuĩke mũgambo wake kĩhinda-inĩ ta gaka, ũtuĩke mũgambo wa wendo, ũtuĩke mũgambo wa kũiguithania, ũtuĩke mũgambo mature kahinda ta gaka. Ngai no aretha. Na reke ngwĩre, I also know, na nĩndĩramenya kwĩna atongoria aitũ a kanitha nĩ mararia mĩario kaigua ũru, no nyenda gũkũririkana ndũkarũmĩre your pastor kana your bishop. Ona niĩ ingĩkinya handũ hingĩce ndũkanũmĩrĩre, rũgama na ma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, and we will not be put to shame. Ngai angĩrotũteithia. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria, na watũririkania atĩ nĩ kũrĩ mĩhianano mĩingĩ ĩkũrũgama kĩhinda ta gĩkĩ tũrathiĩ maũndũ-inĩ ma ũteti tũhana ta bũrũri. Na no ndĩhoere ngĩhoyagĩra my brother na my sister atĩ Mwathani ũngĩtũteithia tũtikehake gĩko tũkanakinya handũ turigireti nĩ ũndũ wa stand twatekire, nĩ ũndũ wa matua twatuire, kana mĩario twaririe, ona kana methugunda twagĩire mataringanĩte na wega waku. No hoere my brother na my sister kĩhinda gĩkĩ kĩa politics umateithie gũkwenda na ngoro ciao ciothe, mĩoyo yao yothe, hinya wao wothe Mwathani, o gwata kĩrĩa gĩothe ũmahete. Tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩratwĩra, tũtikareke emotions cia politics itũtigithũkanie hamwe nawe, no tũngĩtuĩka a gũkwenda tũrũgame na ma ĩrĩa thĩinĩ wa kiugo gĩaku, tũrũgame na kĩhoto gĩaku Mwathani, tũtikamene andũ tondũ nĩ andũ a rũrĩrĩ ngũrani, ona tũtikamene mũndũ nĩ ũndũ wa propaganda cia maheni iria ingĩkorwo ikĩario ithenya rĩao. Nĩ tũgũkũhoya ũtũteithie kũrũgama na ma ya kiugo gĩaku. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtwarĩria, nĩ ũndũ nĩ wahotanire Shadrach, Meshach na Abednego rĩrĩa marũgamire nawe, nawe nĩ warũgamire nao. Mwathani tũteithie nĩgetha tũngĩgagwĩta nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ, nĩ ũndũ wa biacara citũ, nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ, mathomo maitũ, kana maũndũ ngũrani magatũma tũgwetwo thutha wa gĩthurano, tũtikanatuĩke a gũconoka. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Liz Ndegwa, nĩ ndona message yaku, wĩ kĩrathimo. Ngai akũrathime my sister. Josephat Kimani, wĩ kĩrathimo my brother, na nĩ ndakena mũno nĩ message yaku, o ũndũ ũmwe na Semiano. Ngai akũrathime, wewe wĩ kĩrathimo, and thank you so much nĩ ũndũ wa kũnjoinaga every day. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũhe mũthenya wĩna ũhotani, and no matter what happens, ndũkainamĩre mũhianano, rũgama na ma ya Ngai. Asante sana, rathimo na ũtindie thayũ. Thank you.